our bishop etekire guka haha nigetha atwaririe akirutaga indo itiguo ona no uraruta indo mo abeotige hani mubea nuthukirie protocol ugire aroka atia no ajira ndimwite wacoka warigani wa rwimbo guka ke mwanake wa Jesi na andå arä menja rä mabe maingä nä guo mutikeingire andå arä menja please ingirai nigetha turute igongona turathime ndungata ĩno njamba nene mundu wothe wĩ nja chairman aroiga aingĩre thĩinĩ tondũ nĩ ihinda rĩa chairman nĩ ihinda rĩa mwanake wa Jesi ũguo andũ acio othe nĩ ũguo rĩu othe marerwo moke nĩ ihinda rĩa chairman one ũguo othe maingĩre thĩinĩ asanti othe thank you nĩ atheki mwanake wa Jesi arutĩte wĩra mwega othe maingĩre thĩinĩ nĩgetha hathiĩ wega ũguo hatirĩ rũtanganja mwanake wa Jesi ta wĩhĩkahĩke ũguo koga kahora chairman nginya ũkinye he apostle na ndũratwarwo nĩ mũndũ Correct. Ini wikara deka ni program. Kalau tidak menyekan. Muriega ni. Mungkin dia nak gua. Salimia hewani vizuri. Muriendo apa dah? Muriendo okey. Muriendo mati ketone. Mati ketone siapa aja. Bisa menikmati orang kerana buku. Na wesiri amadan ya ukurani mugena mbuda munane mugena mbuda munane ya ukurani mugena mbuda munane nitondo ora ni nitrarata na nidona maudu makiagira nidona maudu makiagira Atene igana baraja na wega. Igana. Aposto muthenya waku agukanye ni tuguthondeka. Umuthi ndireritwo ni Hezendo mu. No umenye ona yo mundu. Atiki muthenya waku ni ugukinya. Haha ndina hiki tukwaretie horo wa raji. Nditiguo. Mutigeciria ndariganirwo. No ndaririkana Hezendo munake murimu na guo twetagirira nika matombe tutindike uria murwaru aya matari arwaru ri ndimaga ndegubanga thutha nditiguo uguo ndenda kumwira atiriri wai-inĩ wa mũthĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ Ngai nĩ ahonoketie nĩ anjĩkĩte maũndũ manene na nĩ ndĩrona nĩ tũrathiĩ handũ hanene githĩ tiguo Apostle wiki tithiru ndĩrarĩ kũrĩa Naikuru thitangĩtwo na mehia ma gũkorwo na mũcinga ũkarehwo nĩ andũ makaigĩrĩra hau ũrĩrĩ-inĩ handũ ha mauge nĩ ũrĩrĩ-inĩ makauga nĩ ndũrũa-inĩ morio kĩũria makauga wĩ ndũrũa-inĩ angĩ makauga wĩ ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa ũngĩ wĩ rungu karigwo marauga atĩa andũ aya nĩ ta atĩ matiramenya ũrĩa mareka ngacoka ngareherwo aira a kũrutĩra wĩira mũthuri ũmwe wa mĩaka 86
ngacoka ngarehe ũhoro maitũ andutĩre ũira na ũrĩa aramenya nĩ maheni akinya hau arabĩti areka atĩa rĩu ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ ona kuma hĩndĩ ya Jesũ no kwarĩ ũira wa maheni na ũira wa maheni mayarũgama hatirĩ ũhoro ũngĩrũgama hĩndĩ hatirĩ ngĩrĩ ũhoro wa maheni ũngĩrũgama hĩndĩ ĩngĩ na nĩndĩmwĩrire niĩ ndihana bangi ona gathigara ndirĩ ndagucia ndĩreka atĩa ona ũngĩndora twana tũtũ twakwa-rĩ Bishop-rĩ tũtihana bangi kana tiguo no nĩtũhana gũkorwo mũndũ ena hakiri ya kũbanga maũndũ nĩwanyita na nĩkĩo ũraigua ngiuga no mũhaka andũ makorwo na kĩndũ mũhu chairman ũcio wathiĩ kũrĩa athiĩ ũcio ũretwo wa Gĩthai nĩaumĩra twatũraga nake ũhoro wa Azimio la Umoja na andũ arĩa angĩ nĩmagĩtwĩraga ũhoro wa bottom up rĩu-rĩ niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ twamwĩraga mwena ũrĩa wa baba nĩguo-rĩ inyuĩ mũgĩtwĩra nĩ mwena ũyũ-rĩ rĩu kahinda-inĩ gaka-rĩ andũ makirĩrĩrie rekete ũngĩrwo matatũ nĩyo njega uge kwenda na mbathi-rĩ gĩthiĩ ũthiĩ na mbathi ĩyo nginya hĩndĩ ĩrĩa mwathani agakũiguĩra tha kana tiguo thĩinĩ wa Bibilia kwĩragwo atĩrĩrĩ ndakaire Jehova okirĩrĩirie I waited patiently upon the Lord. Psalms 40. Nake Jehova agĩũka akĩnjoya akĩnjiga igũrũ rĩake rĩa ihiga ndakaire Jehova okirĩrĩirie ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Psalms 37 wambere hau 4 ĩrakwĩra atĩrĩrĩ delight in the Lord because he's going to give you the desire of your heart. Nĩakakũnengera merirĩria ma ngoro yaku we nĩkĩ wĩriragĩria we mũhiki mũthaka ũũ we mwanake nĩkĩ wĩriragĩria kĩu wĩriragĩria nĩkĩo Jehova agakũnengera Bishop ndina miaka 15-rĩ niĩ nderiragĩria gũtuĩka chairman wĩkage na ti chairman wa maũndũ mothe nginya gũtwara ndege nginya gũtwara everything ona chairman wa andũ ona mbũri na ngũkũ na everything makorwo nĩmaramenya kwĩna chairman ũrahĩtũ na nĩ wega tondũ andũ nĩmamenyete ũhoro ũrĩkũ rĩrĩa maramenyire chairman nĩarathiĩ igoti-inĩ kũrũgama nĩ ũndũ wa cira wa maheni thigari 2,000 irarehwo cihinge road block kũu guothe tũrerire jaji niĩ ndigũcira ndera jaji nĩacire na thigari icio ithuĩ tũrauma nja tũrambĩrĩria gwĩka maandamano kũu ũrona mũndũ ũreka maandamano igoti-inĩ nĩtũrekire ndũkanaganie gũcokia tũkararathĩirie mũthenya ũcio no maguta marĩa twaitĩrĩirio nĩ Bishop tondũ hĩndĩ twacemania nake nĩmo maratũmire maũndũ macio mangĩ ũragĩrĩria ũmwĩrire haha atĩrĩrĩ nĩ wega mũno Bishop nĩagwetirie ũhoro wa Ecclesiastes 10:20 na nĩ ndageria kũmũthaitha tũcoke hau ũhoro wa 19 ũhoro wa kĩ ndũrathikĩrĩria na ndĩhararia hakauga atĩrĩrĩ irugagwo nĩgetha andũ makene nĩgetha andũ makene no nacio mbeca nĩcio maũndũ mothe na nĩirugaga nginya hau ũguo Bishop ndũrakĩmenya atĩ thiĩ ũrĩe irio ciaku na ũnyue kĩndũ ũkenete na mũtumia ũrĩa wendete mũtumia ũrĩa kĩ ũguo-rĩ nĩ kũronania harĩ andũ angĩ makoragwo nangĩ no nĩ ũrĩa wendete niĩ ndĩrathoma nĩ Bibilia ndĩrathoma ndĩranyita tondũ ndĩ Bishop wa mabishop-rĩ na nĩkĩo wonaga mbara ĩroreirie-rĩ niĩ ngũrũgama ũguo na wĩira
tondu maguta ni namo na maguta maria ndongererwo haha ni kurikia ndirarikia metha mwegate no indo ri kamwira ndutite ri muguciruta mugwegate ndigwiciria hari mbiru ithiaga kurihwo ni 1,200 3,000 4,500 no ni undu wa riri ni undu uria kuha maguta na iguru thitiguo macani matira thogora mwega maundu mothe time na to guku Kenya ni thio kuringana na uria turakirwo ni thio yothe ni mukiriririe tondu ukugura muiritu thingire na ndiwe wagika ati nigetha aciare atuika mutumia ni uri mute ni mukiriririe tondu ni ijui mwethureire maundu mariku niguo kana tiguo no riu ri na ithuĩ tutigutiga kwaria niĩ ndũgamĩte haha nĩ ũndũ wa baba niĩ nĩ principal wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance na twĩna ma principal mangĩ hau marĩ ndaraini hau Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa na angĩ nginya Mathakarwa andũ acio othe nĩ andũ a bata na rĩrĩa ũkuona andũ mena opposition ukamenya wĩna position ikanwanyita tari ugo nĩ wa position ĩno rĩ no mwaka korwo na opposition ndiagaga nĩ nyandĩke nginya Bibilia-inĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians 16:9 ĩkwĩraga behold a great door has been opened for you for effective work but there is a lot of mushrooming opposition. Ogo nginya hindi ya thĩ kiugo rĩ no kwarĩ na opposition nĩguo gatiguo ona hĩndĩ ya Jesu no kwarĩ na opposition ona Jesu agĩciarwo bishop rĩ apostle rĩ na reverend ũyũ nĩ mũthaka mũno nake rĩ ũyũ nĩ ndari ũhoro ũyũ nĩ ndĩramũmenya ndĩranyita kĩndũ kĩega nĩ kĩega nĩguo gatiguo no rĩu rĩ ona gũtuĩka maathani nĩ meragwo don't covet ithuĩ nĩ hau ũrĩa tũgathiĩ tondũ rĩrĩ ũrĩmĩria no nginya thiĩ hau ũrĩa bishop ũgatwarithia nĩgetha tũrekerwo mehia maya tondũ ithuothe tũrĩ ehia kana tiguo rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kanitha ũyũ nĩguo kanitha witũ nĩtwaiguithania na gũkũ nĩguo tũrĩthoma ũrĩa ũramenya kanitha ũyũ nĩ wake guoko igũrũ guoko igũrũ na wamenya nĩ kwĩgĩta wehĩta kwĩgĩta wehĩta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gũkũ ona magĩcokia thĩ guoya na igũrũ mwana wamenya kanitha nĩ waku na gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũhoti bishop nĩ ũgũtwĩta mũthenya na ndũgete ahece ndũmũ na andũ angĩ haha akuga atĩ macagĩrwo kĩ mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ Pastor Apostles Day Apostles Day tũke twĩkĩrĩre bishop maguta tũmũthĩnjĩre na tũmũcũgie kĩ nĩgetha maũndũ magĩre na rĩu tondũ maguta maya ndarathimwo wone gũthiũrũrũka mahuti Kenya ĩno ndĩna mũthĩgi ndĩna kĩ na mũndũ amenye mũthĩgi ti kũheo mũndũ aheagwo nĩ kuoya mũndũ oya nĩ kuoya mũndũ oyaga no kaumĩrĩria na gũkora mbere wĩna maũndũ marĩkũ na nĩkĩo ũrona makĩinaina bishop nĩ kwenda ũige atumia arĩa mararuma anake maige mahoya-inĩ mwena apostle tondũ atumia acio nĩ andũ a bata mũno no nĩ mariganĩirwo nĩ kũmenya kĩrĩa mathurĩirwo nĩ andũ rĩrĩa maguta marathiĩ igũrũ matiraria rĩrĩa kahũa karagũrwo ũru matiraria nĩwanyita rĩrĩa maũndũ marathũka matiraria no nĩ mekwenda kuga atĩrĩrĩ atĩ watho ũrĩa wa mĩcuki ũcoke anake arĩa megũkũ othe moragwo megete rĩu rĩ makĩũragwo waku agũkorwo
Rĩu tiga ũguo maraugaga kuma Kenda. Tũkũmagwĩra bũrũri mũgi. William ndangĩenda ũhoro wa andũ ta acio atũrĩku. Angĩenda andũ mararũgama na wĩira. Nĩgũkana tiguo? Niĩ ndingiuga ka mũndũ nĩ mũici, ka nĩ mũndũ nĩ njangiri, tondũ nĩ kũrĩ njangiri nyingĩ mũno nginya na ici na kĩ, othe matiakũragwo. Nĩ agũtwarwo igoti-inĩ, macirithio o kũringana na ũrĩa mũndũ ehĩtie. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa ma. Gũthitũraga anake acio ũiguaga mũngĩkĩ. Niĩ ndarĩ kuo ndĩ ciamani, na ndatonyete kuo ndĩ na mĩaka 15, na ngĩthiĩ nginya ngĩtuĩka field marshal. Ndĩ field marshal tondũ ndĩramenya ma-OCS me haha kĩ na andũ a gũtwara ũhoro. Mũmenye ũrĩa mũndũ athiaga nginya ũgakinya rangi ĩrĩa nene. Nginya rangi ĩyo ya mũico ĩrĩa yarĩ na Kĩmathi. Rĩu roho ũrĩa wa Kĩmathi bado ndĩ onaguo na thaa irĩkũ. Ona thaa irĩkũ. Ũguo nĩ waku tũrakũhoreria roho ũyũ. Nĩ wakuga ũthiĩ na mbere. Tũraiguana. Bishop nĩ ngwenda ũnjĩre he kĩndũ kĩmwe kĩa gĩtũrakĩhĩngĩcaga na nĩ kĩahĩngĩcire Sulaimani. Sulaimani ndamenyire kũrĩa wenda umaga, ona kũrĩa ũcokaga gũthiĩ, na ndirĩ nĩkĩ. Ona niĩ ndirĩ ndamenya kũrĩa wenda umaga, ona kũrĩa ũcokaga especially ya mũthuri na mũirĩtu na mwanake, kũrĩa wenda uma, na ũrĩa ũngĩmenya nja ĩno rĩ, oke ndĩmũkie kĩndũ kũrĩa umaga na kũrĩa ũcokaga gũthiĩ. Nĩ mũĩ. Ona we wĩtuaga mũhunjia rĩ, na ndũrĩ wathondeka kanitha werĩ. Nĩ wathikĩrĩria kahinda gaka ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maretĩkia mũndũ nĩ ciamani wa Mount Kenya Region, Gĩkũyũ, Embu na Meru na ndũrĩrĩ iria ciothe, na nĩ tũraiguithanĩrie na apinzani arĩa tũrahũranaga nao manjeherere. Niĩ na mbere na wĩ tũreane ikĩro. Ndĩracoka ndĩratangatha mũcemanio kũrĩa Kabirũ-inĩ, tũcemanie ithuothe. He kĩmwana kĩ haha gĩgwĩtwo kĩmwana kĩ Gĩtugu kĩrĩa Apostle, na nĩ ngwenda o ũguo hece ndũmũ maũndũ marathiĩ. Kĩmwana gĩkĩ rĩ, tuga nĩ ũkĩrĩ na masista maku. Kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩa mũini, kĩa mũndũ wetagwo Mũhĩko, na ngĩthiĩ campaign gũkũ Mũhĩko no wandungatagĩra nyĩmbo na ĩno nĩ nyihanyihia nĩ itũrata. No kĩmwana kĩnini kĩna mĩaka 25, hatima nĩ ũrĩ mũndũ nĩ ũrĩ. Oe nĩ wanyonetie no ndigũitwo nĩ ũkũnindi gũtwara kĩndũ harĩa nĩgetha mwĩke ũriki wa kanitha brother. No rĩu rĩ, kũratuĩkĩra no mũhaka ũruta igana rĩmwe. Rĩu rĩ tũkiuga wĩ hece ndũmũ nĩ tũgacoka kwa mwanake ũyũ, tondũ mũndũ ũcio ambĩrĩirie nyũmba aramatiga nyũmba ĩtarĩ ndĩku. Tũkiuga na tũgacoka kũu tarĩki 3. Tarĩki cigana? Na nĩ njũĩ aini aingĩ nĩ maregaga gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kaũndũ. Nĩũranyita? Aini aya nĩ mekwenda mokĩre na marũgame wega na makainagĩra andũ nyĩmbo njega cia kũhotana. Ngĩrĩkia tondũ no mũhaka ũrute indo nawe, tondũ nĩ tũrakũruta indo. Tiguo? Kahinda kanini ndahũrĩire baba tũgĩcoka hau igĩkinya 600,000. Arĩa angĩ maigua a mwena wa bottom up makĩongerera, no nĩcionekire iraumire matangathire 200,000 Apostle. Ndĩkĩ? No nginya rĩu itirĩ irone niĩ ndarutire 600 twacanga nĩ marutire no kwanĩrĩrwo ũngĩenda mũndũ ũranĩrĩra ageka kaũndũ kana mũndũ ũreka gĩko. Ona hiki wendaga mũndũ ũratinda agĩkwĩra nĩngũkũhikia kana mũndũ ũrakũhikia. Mũndũ ũrakwĩra nĩngũkwĩka kaũndũ kana mũndũ ũreka kĩũndũ. Basi nĩguo hana. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ,
mo haha nĩ tikũruta kĩndũ tikũruta kĩndũ andũ tondũ aya othe marandora ũguo na nĩ marakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tũreka rĩu microphone ici no irutwo nĩgetha ndũrathiaga gwĩkithia harambĩ no rĩu ndĩrenda nginya kĩbungo nginya kĩbungo gĩũke ha nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ apostle andũ acio andũ anene mũno matangathire nĩ maruta 200,000 no hatirĩ ona teni tondũ twarĩ ciringi nginya kuma hĩndĩ ĩyo ya mathiko ma mũhĩko rĩu mweri ndũgĩthirĩte rĩu nĩ tũkwenda andũ makaria na ciĩko rĩu rĩ andũ aitũ macini ici rĩ nduĩka no cigwo raini hanini ũguo kwenda atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na kanyamũ mũndũ ũraigua na kanyamũ angĩnjikĩrĩria rĩ na nĩ ũndehire rĩ na ndĩramwĩrĩte mũke mũndehe rĩ na ndiramwĩra mũke na ngiri nyingĩ rĩ kĩrĩa wĩnakĩo tamba ũndehere haha nĩgetha naniĩ ngĩe na roho wa kũruta nyone kana nĩ kũrĩ andũ rekera rwĩmbo rwaku we rekera rwĩmbo rwa mwanake ũcio